Kanitha-inĩ wa PCA Makupa, kaunti-inĩ ya Mombatha, nĩkuo aciari na atongoria kanitha ũyũ mekũgomanĩte gũkũngũĩra makĩria ma imwana 80 iria irĩkĩtie kũgimara na kwamũkĩra motaro, ũndũ ũmwe na ciana cia airĩtu 25 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo na motaro. Na kuona njũgũma njega yumaga ikũrĩro, aciari na atongoria kanitha ũyũ nĩmoete kanya gaka gũthomithia mbeũ njĩthĩ ya mĩtugo na mĩikarĩre mĩega. Rĩkĩrĩria tũĩ atĩ nĩ ciana harĩrĩrie wega na nĩ ciana igũkorwo na ngũrani kũrĩ ciana iria ingĩ itagereire mathomo maya. Na wakahĩ nĩ akoretwo onake akĩonania atigĩtwo na nja mũno na agakorwo na low self esteem. Na nĩ rĩtana tũretana kũrĩ atongoria othe moe ikinya ta rĩrĩ rĩa kũhakikicha kwĩna balance. Mwana wa kahĩ nĩguo atige gũkorwo maũndũ marĩa moru mothe maroneka rĩ maracoka ku mwana wa kahĩ. Nĩ tũramarĩirie ũhoro wa kwĩmenya na kũmenyaga maũndũ maya nĩmo magĩrĩire, na tũramathomera kĩrĩkanĩro ũhoro wa kũherethi ithatũ atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na kuona gĩtarũ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kaingĩ nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ ũtheremu na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, o hamwe na wohi wa nda cia tene kũrĩ airĩtu a thĩ wa mĩaka 18, aciari aya nĩ mehotorete kũnina thĩna ũyũ. Kahinda gaka ndũngĩhota gũtiga mwana waku na kũu mũciĩ atĩ agimarĩre na kũu, na nĩ kũu nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa maingĩ. Mathomo marĩa makoretwo makĩgera nĩ mathomo ma kũmateithia to ũmũthĩ nginya gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ. Oho anake aya na airĩtu nĩ matarĩtwo matuĩke andũ a kũigĩrĩrĩka na metheme na kũheneka nĩ ikeno cia thĩ na maũndũ marĩa marĩ mũgarũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ũndũ ũrĩa meranĩire nĩ magũthingata. Kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 30 makoretwo makĩingĩria thiritũ na atumia akũrũ. Nĩ ũndũ wĩ gĩconoko na nĩ ũndũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria, na nĩkĩo tũroya anake tukamatwara keheri-inĩ nĩguo tũmathomithie ũngai na mwerekera ũrĩa mabatiĩ kuoya. It's been a great experience, and I would like to urge all of you parents who are out there, you give your children space to have such teachings because it's helpful. Kwa sasa naamini kuwa yule ambaye ametoka hapa kama ni msichana, I believe that person is a girl of substance. Na kuo kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Eldoret makĩria ma anake 40 nĩ marĩkĩtie kũgimara, mũtungatĩri wa kanitha ũyũ akĩhinyĩrĩria aciari gũtwara ciana cia ũiru-inĩ rĩrĩa rĩatabanio nĩ makanitha nĩguo mamũkĩre mathomo na motaro marĩa magĩrĩire na kũgimarithio nĩ ataramu makĩria hĩndĩ ĩno mahinda mathiĩtio macenjetie. Tamaduni ya kwamba kikanisa tunawafundisha mambo ya Biblia. Tohara kitamaduni wanawapeleka msituni, na wakati huu kuna baridi nyingi sana. Na hata siku zilizopita chache kuna watoto kama 4-5 hivi wamefariki kwa sababu ya baridi kule Chanduni, kule tohara ambayo inafanywa kienyeji. Pia hakuna afya nzuri na zingatiwa kule tohara ya kienyeji. Kwa untu merite ati no kugera maragerera thutha wa kugimara hena gacira mekugera megatuika arume mekwĩrũgamĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. There are 7 days more remaining.